Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua nĩ amũrĩkĩte thirikari ya President William Ruto akiuga ĩrĩ na mũbango wa kungumia ciringi tiririoni 1.8 cia thothaitĩ na sacco cia aruti wĩra na arĩmi anini milioni 14 guothe bũrũri-inĩ. Sasa ile savings kidogo, the little savings Kenyan workers wameweka, the savings kidogo wakulima wameweka, anaipangia vile ataiba, aseme atinaenda kwa barabara. Akiaria arĩ gwake mũciĩ wa Munyoro, Rigathĩ Gachagua augĩte agũtongoria a Kenya kũregana na mendekithia ma thirikari gũkomba kuma thothaitĩ-inĩ na sacco, kuona ikinya rĩu rĩgũcũngĩrĩria kũharagana gwa thothaitĩ ici. Tufukuze hii mtu next year, because tusipomfukuza watakuwa kwa shida. I want to tell all members of SACCOs in Kenya to resist. We cannot allow William Ruto to touch the savings of Kenyan workers and farmers. Those savings must be protected, and I will lead from the front. We will not allow him. Rigathĩ nĩ okĩrire President William Ruto nĩ kĩrĩa augĩte nĩwe ũkoretwo agĩtongoria nyanake iria ikoretwo igĩtharĩkĩra mũingĩ. Igũrũ rĩgiĩ gĩthurano kĩnini kĩa Olkarau, Rigathĩ akiuga nĩ ũhoro wa kĩeha kuona mũingĩ wa icigo mbunge iria irigicĩirie maroria mũtino kuoneka kwao nĩguo thirikari ikinyanĩrie mawega mayo na tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria iratwara mwena wa Olkarau. Mpaka wale constituency jirani ya Oljororok, ya Kipipiri, ya Laikipia West wanasema Mwenyezi Mungu si pia utusaidie uchukue mjumbe wetu, ndio Ruto alete pesa wapi? Hapa kwetu. Sasa tumefika, Ruto ameharibu siasa ya Kenya. To an extent, people are wishing death for their member of parliament, so there is a by-election. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njĩta Theuri wa Mbogo.